Thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na kambuni cia ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na gũtambia maĩ kũrĩ aikari a matũũra marĩa matakoragwo na maĩ. Aikari a matũũra ma Mwĩrua na Nyakĩhaĩ wadi ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ amwe magunĩkĩte na tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 10 kuma kũrĩ ministry ya maĩ na kambuni ya MUWASCO. Project ĩno nĩ nene tondũ ĩno nĩ phase 1, mirioni ici 10 tũgũkinyia maĩ haha area ĩno ya Mwĩrua na icagi iria iriganĩtie nacio, no nĩ tũkũmagucia mathiĩ nginya Nyakĩhaĩ na matũũra marĩa marigicĩirie. Hau kabere arĩa twaranĩirie nao maratũtarĩria ũrĩa marathiaga thabarĩ ndaya gwetha maĩ ithima-inĩ, maĩ marĩa manyua mararwaraga mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko na gũtũũra thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a. Mahinda marĩa tũratahagĩrwo maĩ tũragĩraga na handũ hetagwo Ndonyi. O marĩ maĩ tũrataha handũ mũberethi-inĩ onakorwo matirakĩrĩ maĩ mega ũguo. No nĩ tũraceragĩrwo mũno kũrugĩra athuri aitũ tondũ tũrathiaga ithaa rĩmwe tũkiuga tũcoke athuri aitũ rĩngĩ nĩ marakarire nĩ matiganirie mĩciĩ. Nakorwo kũrĩ andũ mahũthĩrio wĩra nĩ community health workers tondũ tũtũrĩte twĩrĩte andũ macamũre maĩ nĩgetha mahote kũnyua tondũ maĩ marĩa matahaga ti mega. Akorwo nĩ itũũra rĩrĩ tũratũire tũheanaga ndawa cia njoka nĩ tondũ andũ manyua maĩ mau nĩ maragĩa njoka. Rĩu marauga nĩ maninĩirwo thĩna ũratũrĩte ũmagiĩte kwa ihinda iraya, kuona mũtũngi wa maĩ matheru marendagĩrio ciringi 30. Rĩu ũndũ ũrĩa watũkenia mũno nĩ atĩ mĩciĩ nĩ yambĩrĩria gũthera. Ciana iria tũrarutaga ndutu, nĩ mũĩ ndutu irehagwo nĩ gĩko. Ciana icio ndutu rĩu nĩ igũthiĩ ithirĩte tondũ andũ nĩ magĩa na maĩ na mahinda manyihanyiha marĩa marathiaga gũtaha maĩ. Tabarĩra ici ciothe itanyĩte kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwĩrua Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.